taru thaici nä rä o tårahå nyamå ciätagwo IP cameras. IP camera nä cihåthagä ra nyamå ciätagwo RJ45. Rä u nyamå icio rä nä hä ndä cirakinyä ra gå Kenya, no ndåkariganä rwo mwaka wa 1927 kuma rä a kamera ya mbere yathondekirwo nä må ndå wĩtagwo Leon Theramin kũrĩa kũndũ wĩtagwo Russia. 1927 rĩu tukiuma 1927 tũgĩũka Germany 1942 tukiuma Germany tũgĩũka Russia rĩngĩ tũgĩcoka mwena ũcio wa Russia na 2014 nĩrĩo mabũrũri marĩa manene mambĩrĩrie ku embrace technology ĩrĩa twĩnayo mũthĩ. No nĩ tũrakinyũkia ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire tondũ ta rĩu ndĩrathomaga ndĩtengĩ ngona bũrũri wa East London atĩ mũthenya ũmwe mũndũ akoragwo ahũrĩtwo mbica 300 kana oetwo nĩ kamera maita 300 atĩ harĩ kilomita, ona ti kilomita, harĩ mita 5 nĩwoywo nĩ kamera, harĩ mita 5 nĩwoywo nĩ kamera. Tũtirĩ twakinya ho, no nĩ tuthiĩte kahora na nĩ tũgũkinya. No tarĩmwe rĩngĩ nĩ twĩragwo rĩngĩ andũ ma expectaga okay rĩmwe nĩ twĩrĩgĩrie maũndũ makinye na ihenya tondũ tarĩu tũkĩmũrĩka ta bũrũri-inĩ kwĩna insecurity ya igũrũ mũno makĩria. Ũkaigua tarĩu na gũkũ Lamu andũ nĩ matharĩkĩrwo, ũkaigua kũratuĩka andũ ta 30, no ũkaigua gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũraikio ngono. No nona tarĩu tũgĩkompea ta ũguo rauga ũhoro wĩgiĩ East London mũndũ nĩ ekũhũrwo nĩ kamera 300 na tũtirakĩbatara 10 peke yake nginya ta kũrĩa mwena wa Lamu na gũkorwo nĩgetha tũta-investĩte ũrĩa kwagĩrĩire ũhoro wĩgiĩ security itũ. Rĩu ona tũkutie maũndũ ma kamera rĩ, hena maũndũ magĩrĩirwo nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo counter implement. Tarĩu kamera nĩ yendaga mũndũ ũgaikara hau wĩroreire. Nona no angĩkorwo tũtirĩ na mũndũ wa gũtinda hau wĩroreire rĩ, nĩ hakwenda signal tũciĩtaga ati wona kaundu kamera ona kaundu ikahota gutwara direct nigetha akoneka ni ta insecurity issue akonta insecurity issue ikahota kwarat thirikari na nikionaga micii ngukwe example imwe ta micii niwekirite kamera no mwisho ni okaharia no ya kindu nona ugacoka guthie kuona niki yo kindu kiu kioirwo atia no aiko ni urekirite ta kamera ina sensor ati yoka hau kana mundu ucio ka hau ya muoya nĩ kũmwĩra mũndũ ũyũ ndimũĩ nĩ gagũtũmĩra message kamwĩra unauthorized access kana nĩ ndona mũndũ. Halafu rĩu ũguo rauga ũhoro wa insecurity nĩ kũrĩ tarĩu ũngĩoywo nĩ mbica icio 300 rĩu tũrari ũhoro ta ici ta icio ũguo ciĩ hau ũguo rĩu kamera tena ũguo ũrona harĩa ũguo rĩ ũngĩtuĩka mũndũ nĩ oyo 300 rĩ kana ona nĩ tuoyo maita 10 rĩ mũndũ ũcio nĩ akũmenyekana aumire handu hana athi handu hana na mwisho ni tukota kunyita mundu ucio no ni gatina no mwisho no tugakinya hau. I'm very confident no tugakinya hau. Nĩ njĩra ĩrĩkũ njega tondũ nĩ turona tũrathiĩ hena kamera turona kamera njega mũno makina ici nĩcio ndĩrakwĩra tũthiĩ handũ tukona ici nĩ cia gĩtonga kĩna itingĩkĩrwo nĩ mũndũ ta maina kĩhumo nĩ kwĩhũthia ũguo nĩguo tugaga na nĩ wega tũthiĩ ũrĩa andũ ũrĩa tugaga thĩinĩ wa maũndũ ground na nĩ ta njĩra ĩrĩkũ hũthũ tũngĩambĩrĩria nĩ twari horo wĩgiĩ ũgitĩri wa mũciĩ. Yes, nĩ tondũ niĩ ndĩ gũkũ rĩngĩ mũtumia ndarĩ ku rĩngĩ wa nyũmba tũtigire kuburi kana tũtige mũirĩtu wa wĩra na ciana na mũno enda kũmenya mũciĩ kana no ũhote gũ-control yo haha. Nĩ njĩra irĩkũ tũngĩambĩrĩria the best way ya gũtigĩrĩra atĩ kwĩna security ya kũigana thĩinĩ wa mũciĩ nyamũ tũramenya nĩ affordable nginya mwĩroreri ũrĩa ratwĩrwo nĩ akũmenya no njĩria mũthuri ũcio na nyonera ingĩteithĩka. Yes, thengio mũno. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kũmenya atĩrĩrĩ kamera ĩno ndĩrekĩra rĩ kana ũgitĩri ũyũ ndĩrenda kũiga rĩ ni waki tugaga atĩ na gĩthũngũ nĩkĩ njagĩrĩirwo nĩ gũ-consider before njĩkĩrĩte ũgitĩri ũcio. Hena maũndũ ũndũ wa mbere nĩ ũrenda kamera ĩyo yake nĩkĩ kamera ĩyo rĩ hena kamera cia nja koguo twĩna types itiganĩte hena kamera cia nja iria ciagĩrĩire atĩ nĩ gwĩkĩrwo nja, hena kamera cia thĩinĩ hena kamera yagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo handũ irathikĩrĩria maũndũ kũ thĩinĩ kũrathiĩ atĩa. Twauma harĩ nĩ yake kana ũrenda kũhũthĩra kamera ĩyo nĩ yake tũgathiĩ harĩ bei
kamera ti ati ni kindu ati kirigoro kana gitari goro no nginya wingire muko kidogo kuringana security ile urenda kuringana security ile urenda koguo no nginya umenye atiriri ni go afford kindu kiu ndirenda ri ni go afford mwiroriri wakwa undu ucio ungi ni urenda bica cihana atia tondu ni gukorwo na kamera ya tugaga 2 megapixels bica yo ndenda kumiona ihana atia 4 megapixels bica yo ni thaka 6 8 ginya megapixels ciguru muno koguo the more turathi kwa megapixels ri kana bica clarity ya bica ri noguo thogora urathi wingihite undu ungi tukwenda kumenya atiriri environment ri taru no ekiranja wathie hare gate-ini tau gate-ini ni wa mikafa ha iguru ndikauriro no nginya turore kindu gitagwo environment nona na maundu mangiru tuguthi tukiroraga atiriri ati nginya gwekira mucie taruka hena kamera wikira mucie twetagwo nani cameras hena tungi twetagwo wireless camera ati urio haha ukuya thimo yaku uhihinye wone ora krathi ucio tikire goro muno tikire goro okay nyabe dia gutira no igure augire atiriri mwendio thakandeka gatia ndacayaga koguo ru kau kamera woyaga ukahihinya hau uguo na no rotate no ugi atiriri ndera kuona mwena uyu wa maina ugakarotate na thimu niguo ugacoka uga atiriri ni ndona mundu uria ndareka uria kwagirire ukamwariria hau ni kuhinya kanyamu ka microphone umwire we niki ureka na igwe uri haha na igwe na agucokerie nona ikari thimu ingi the technology uri hana no nginya tuthina uria maundu ma technology mathi na bado tutitwa kinya hau hena kamera ingi tariu otuikaita hau guo ri tau ni tuge ni twathie mucie twahinga mirango yothe na twathie nja kana twathie gicagi kana twathie kuria mundu aguthie hena kamera tungikira ati yakinya hau igagutumira message ati hena mundu ingitine nona koguo no tuhote kumanage kana kuona kiria kira happen ginya wira-ini taru ni njugaga ndio haha ni nguona mucie ni nguona ni nimaga ni nguona mugundo uria kurathi na mbere ni nguona kanyumba ka gicagi uria kuhana mukuru nyina wa kihumba kana nyina wa gathu anjira hena mundu wi haha ni nguhinya ndimwire ni ndamuona mwire ni ndiroka oro riu koguo ni maundu tungihota kurora nginya na thimu ni tukurora atiriri kana ni tuhotete ku embrace maundu maya ta ta Kenyans kana tugeta Wanjiku ithu tweti Wanjiku riu ithuĩ tondu ndakwira ni tukona notion kana meciria mate hena andu alefona magiro kuromena indo ta icio ni tuli information jiganu ya gukorwo tukimenya ati no tuhuthire kamera ta ici CCTV onokorwo nduri no tongo cio munene utigire ati gwaku kwina security ya kuigana na turari horo wigi bica ta icio rathie na mbere ukiroragira ya cia uria ugikorwo ki invest na ugiteri gwaku mucie niguo tigirira ati andu rafatara maundu maingi ona andu awira ni mainagia mundu kiria gicande ukarigagwo no mundu awira wikirio agakwira yora ndiuma guku kwambeta guthia handa no wacoka kamera-ini ukona niwe ukora niwe niru ukona utena kamera kana utari no gitiri tocio ndungihota kumenya niki githire na mbere uguo niguo tugucokereria no mbere nene nyambe nguririkanie ndio na mbeca tondu ku invest ningi no gubatara tumangoto no igwa bodi thakana gicaga hena ciringi 300 nacio na nigetha ngoro gikunengereria thiini wa ikireka riri ria gatatu na njira ni huthu muno makiria ugutengera thimu-ini yaku ya M-Pesa paybill number ni 5703131 account ni mukwandika kiugo jaza wekira 99 ugie na kanya ga kwihotanira ciringi 300 paybill number ni 5703131 account ni mwandika kiugo jaza wekira 99 nigetha ukorwo wina kanya ga kwihotanira ciringi 300 tukiinekereria thiini wa ikireka riri turari horo wigie ugiteri wa gwaku mucie ugiteri wa biacara ciaku ugiteri wa andu aria wendete ni ati ungihota kumarora aigwa horo wigie 1927 maru magitwira gutukona tari history tari maundu ma gwiciriria no kuonania gukwanga tukire thutha kidogo no wega tondu tukine tukite no turakinyuke makinya no twa tukinyuke fio atiriri mwiko thuthuria tondu ni journey uthiangaga uguo no ni mwikaga thuthuria wanyure andu taithuiri
uhoro igi kwigita na njira yo ri uhoro igi gutuika no to invest na indo ta camera na ginyo knowledge ono uhoro igi umenyo ri urona twita gikiro-ini giaki nitugeretie to nitukirite gikiro gia 50%. Okay. Nitugeretie tondu riu ugithie micii ri ni urona ni mekite cameras. Ugithie mawabici ri ni wana twikite cameras. Wathima building ri no nemekete cameras. Koguo nitukinyitie tugakinyukithia ikinya rinene muno. No gakena ria tugakinyukia ikinya rikinyite ati twi 90%. Na by the time twakinya 90% nituko tumenyete atiriri ugitiri nitwageria kuthondeka. Tondu hari ugitiri kamera ni playaga a very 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 big role. Tondu ginya kamera igitwikiraga ri kana kamera ile cikiragwo ri imwe ni cia kindu twega deterring. Deterring ni kuga ati wona kamera tau ni kuri mundu atangika kaundu tondu kamera ni ndorete wakora kamera indorete koguo ni deterring koguo ndungitikira ukira hare oguo tau ni kuri mundu thia wakora mucii hau kamera ini ikurorete oguo ona we no witikire kuingira kuu ndungitikira. Na hena kaundu twaririe ka affordability. Affordability ri gutiri mundu tangihota kamera. Niki mundu aroraga atiri niki ndiragitira angikorwo kindu kiria ndiragitira kigoro kana kina bata gukira kamera yo yenyewe niki gikugiria njikire kamera. Na kamera no wikire kamera emwe no wikire igire no wikire ginya kamera magana. Taru ngithi building iteno ukoraga kwina kamera inginenge ginya 70. Koguo ri gutiri mundu agikira ndukehuthie urakona karia kanini kana karia karaigwo hau kahota guthiuruka gathiuruka tondu kiria uragitira gibata. Tau ni wathi ugakora ginya mathukuru ni merekera kamera muno. Niki tondu ni turageria kugiriria kindu itagwo bullying. Kamera ni giragiriria ciana taru ni uthia ugakora riri ciana ni cira bully each other. Itagwo bully ni cirahura uyu ni ahuriri ora no ciana mwathi hara wabici we ni huriri oria aca ni ndimuhurite na ugathi kamera ukona uria ni agwikaga ona uria na gwikaga ona uria na gwikaga ona na maundu mangi maingi. Koguo na mathukuru no magi embrace mutaratara na njira nene ni mekurigiriria ginya mitugo mingi kana wagi wa mitugo mingi ukoragwo thini wa tondu tuguiga ringi ona mwana ni agwitigira haha na kamera kwina mundu atangika niguo nikugiriria no nginya tumenya atiriri ona tugikira ginya mathukuru ri kuri kurutangikira ona mici kuri utangikira taru private rooms ndugikira ni ukuona ai ku aca ndigikira wathi kuruta mathukuru ndugikira ndomu thiini nona riu no infringe ni tuguthi hari nyamu twetaga Data Protection Act tuni atiriri taru ingithie njikire kamera icio ku thukuru ri kana ndomu ri indomu ati mwana uria akomire aca kuri kuria twagirwo ni gwikira na kuria wagirwo ni gwikira kamera icio no taru akoni kirathi kuna privacy akoni ta kirathi ni uri kota gwikira hau na kirathi ni uri ginya ni uri hota kurora kana mwarimu ni okire kirathi kana ndanoka mwana kana ni kuranegenwo kana ni kuri kamera ingi twathi uguo ni tukuona kwina kamera ingi cikao ginya na voice ati ni ukuigwa uria guthire na mbere nona ati mwana oka akwira ni eti ni kwaragia ni maino kwaragia kamura mugambo uyu ni wao koguo mathukuru ona ni mega tondu ginya security ya haria gate-ini ni urahota kuona ginya mwena-ini koguo it's very important kana hena bata muno gwikira ginya mathukuru na itukuhutia ginya mathukuru hena ma industry hena ma building tondu mundu ni aingirire ni akioya kindu ma building ma maitwe taru guhe example ena mundu urokira ajuri atiri Paulo ena building yakwa ihau uguo na nijikite mukawa no ni ndiraruci TV muno tugwika atia ngimwira undu wa mbere ndungikira TV thiini wa room aca tugwika atia ikira na kuunja no riu ku thiini ri TV ni tugwikira kanyamu na hau thutha nigetha mundu oka gutua ni kuohora arahora TV ri ati athie nayo ri ikatuma ka message hena TV yehera tondu hena nyamu twikiagira ku kana tugaga it counter implements
security getagwo magnetic ndunekera muthikiriria ndukaugia ati ndauga kamera cikirwo aca rumu itigwikirwo no gagutheria hau ni wega gutheria hau tondu hau ni ukoke infringe privacy na ni ukuohwo atewa muruga Kameme kiroko na ugire twikire ndani aca by the way mundu angika toguo ri ukore ringi ndu na hena nyumba tuthia taringi mahathie na ivasa togu twathite na ivasa riri hena nyumba tugithia gukoma no kigwa ta urio gwaku mundu ugikora notice ati thini wa nyumba teo kwina kamera icio cikiritwo thini reke gwire ogire gukata hena law tucitaga Data Protection Act ugithoma 31 tondu section icio ciothe ni thomete B na C ni ugaga ndukanyitwo unginyitwo wikite ogwo no infringe kindu itagwo privacy ya mundu ucio na ni ukuohwo miaka iginenge 10 akondu kuo miaka 10 urute bia kana fine uhoro fine ya ginya 500,000 kana milioni 5 or both nona koguo ri maundu macio unginyitwo ona gutigiko evidence ikionekanire ira evidence handle koguo na ugikorwo kiuga atia ugikorwo gitetera atia uthi wikitio Kenya nona koguo no mutethegirie ndo ginya kugia na knowledge ya niku wagirwo ku install exactly na niku wagirwo ukorwo kimenya ni njira iriku ingi ungihuthira exactly nikio mundu okauga atiriri ni turenda kugitira mucii tuikaraga thi nake kana wagirwo ni guikara thi na mundu uragwikira umuria atiriri urenda kugitira ki na ki ndenda kwa nguku ndenda kwa ng'ombe ndenda naja ndenda table room ndenda kuna nona mukarikanira ukamwira atiriri akwira ni ndenda ginya gwikira rumu ingi ukamwira aca ku tutendera kuona mwire turekaga gwake ndukanetikire mundu agioka umwire ogwo mundu owe maundu maya ma technology ne okwira aca kundu agirire wagio ni gwikira goko na goko na goko tondu wagikira hau ogwo ri riu hau we wikirirwo na mundu ro wikireire inyuothe your counterparts infringing privacy ya mundu ucio koguo nae nduguko wiricite ona nduguko wiricite ona uyu agithii Kenya ona ugithii Kenya umaho you participated in that area urenda kwendingikira rumu ya ciana ciakwa nyone uria ciikaga itari kana hindi ya ciehithite ku hena riri no wage gwikira rumu ya ciana no haria common room tondu ni wenda kumanage corridor-ini wa noji corridor-ini ugwikira corridor-ini ugwikira tariu ni kuri andu mekiraga micii makona ciana ciao ri mareka atia tondu ni ukuga ati ndigũikara hau ũguo ni ngũgithie wira tondu kana kau ithigatire ria ukauga ni ngwenda kuona mareka atia ni ndimatigire ni mareka atia nona koguo no wikire hau umanage ki kana umonite ciana icio niko andu mekiraga kumonita andu aria akuru ukauga tuti uikara hau ni nguthi gwetha ri ni ngumonita mundu ucio mukuru ri areka atia nona ni hena maundu maingi no bottom line nduka infringe privacy ya mundu ona umwe aya tariu ukirigwo ndirageria riu ni ndimwe wa thiri wa niguo metagwo tondu tariu hei mwana cingirire kana kimwana ndiui gigicomoraga TV kwa cha na gigithie riu ndaigua ugata indo taire hena kamera hena ga sensor na muri no igua atiriri niki hihi kiega gukira kiria kingi tondu ndaiguire ndagicoka thi muno ndagikiona kweri ona no njere kumenya kamera ni ta pesa cigara karia kahuthu muno riu ri majinde toro riu ri ndikari ndawa kihuhiririo ugikoma ati ndukuigua nginya kihoro kana kioyo ndimenyaga toro ndagiukire mathaa ma wira na ngiuka wira kana ndi ndicha yagituirwo kana ni mirango yagituirwo riu no hari undu ingenda kuga niwekira kamera nja nona mundu nioka ni atua murango no menya kamera uri toro nduguikarite hau uguo wirorere tondu witoro ati ura kurathi niko tuga atiriri hena indo turekira hena kindu tugithia gogo na mbere ni tukuona kindu itagwo Internet of Things miroreri maretwa mamwe ma technology matire utauri wa gikuyu riu Internet of Things ri ni compatibility na latest technology ndenda kuga atia twimutatu guga twa magnetic ati
niwe ona ukihinga gwaku taru no onaga mawabici kana mawira-ini ka mabiacara-ini mundu ukamera andu othe umani akahinga murango agathi hari akahinya kanyamu akorwo hau agekira password akauga riu eka uguo mundu othe uriingira kindu giothe kiri move mundu othe uriringithia no iri arati na no iri ya kingora no anyita koguo ri nitwa uhota ku integrate kamera icio na latest technology riu kono wekirite kanyamu kau ka hau thutha wa TV ri ati yeherio hau uguo ni gakurira ri imagine man kingora kingi aririre ati hena TV ni oyo aiko twaine na mbere kana kingora kirire nona koguo riu ni twendaga riri tuka advise client okay ni wega ni twekira kamera no ni rihota kurora ni rihota gukwara ati kwina event taruri ni kwa andu mekira kamera ugathi ukona atiriri muici ni oka ni ona ino ni wa ya kamera thiete uguo igathi uguo o haria akamenya riu haha ni gwika kiundu gutinia nyamu iyo ikimbo nigethe tige ku record kana karinga reke ngwire riu technology iguru ona ngitinia kimbo eitherire kingora kana igutumire ka message nona ati hena disconnection between the source na hali hadu hetagwo DVR digital video recorder kana NVR network video recorder nona hena disconnection ako ni kuringa waringa hena kindu gitagwo riri damage nona destruction no waringa kamera yo tumitaga na githungu there is loss of video or video loss igutumagira message gakwira video number 2 video loss ko kamenya hau kamera yo haria ndiramicuritie ndingikorwo ati ni kwiruta eruta hena mundu aruta ugokira ukarora thimu yaku ukona hey kamera ino ndirona hau hena kindu nona koguo ri oguo riu nikio ndirauga ni tugubata tu integrate ona twikira kamera hena kamera ingi twathi na mbere tukuona atiriri kamera yo ikona raini ati ndungikira hau nona tondu ndugwitinda uri hau weteire mundu akire ri ukoragwo makite kamera ukamiuga hau koguo mundu ucio agikira hau tondu is what we call na githungu restricted access wakiria maguru hau uguo ikarati kauga he mundu na riu no amenya ena nyamu ingi citagwo videocom ri ni ati uri gate-ini ni ukota kuona haya hena mundu roka no ikwarati tariu riro kuga ati wathiete handu ri wathiete na ivasha gatiga gwaku kono wekite kanyamu kauga videocom ri ingia kwarati ekwire there is someone at the gate hena mundu gate-ini do you want to see him or her ukarora thimu-ini ukona ni ndora ni mundu wa matunda kundeheire ucio na thina ona riu ni tuguthi na mbere tuone atiriri ona no muhingurire ni ukuhinya uge hingura tondu ri uri nyumba ri uhurukite haria nyumba giti-ini wina maundu maku wina micamanio yaku hau uguo no one mundu haria wone ucio ni my brother ucio ni mundu warehe matumbe ucio ni mundu eka atia no kuhinya button gate ikehingura riu ntuguthi tukirora maundu mangi na riu ri handu kugite atiriri handu akinyaga ukona kwina mundu unauthorized person nioka igakwa ikalam kana igakwira hena mundu ya notify mundu mugeni nioka ni undu esetagwo kana ni mundu wothe waingira hau gate ni kuri undu ngisetwo gwira andu mundu etagwo maina kiumo ni mwene gugutaya na thina wioka kana iri ara ni kuri kaundu kuri settings yati mundu mugeni oka ni kumenya uyu mwenyeji ndari na thina riu ri hena kindu gitagwo AI itagwo artificial intelligence hau ni ho riu tuguthi twa atiriri ni ho tuguthi na mbere ni ho twerekeire artificial intelligence ri niki ni ati mundu oka wakinya hau kamera ni hota kurecognize one maina uyu ni gathu wagana tondu ni umerete atiriri ukamenegera mbica ukamera wona mundu uyu
ucio ni sawa no to rio thiaga an example no ta thimo yaku nwi ni kwi mundu raga thimo uguo ikan loko niguo wathi gate-ini kana murango-ini ukamirora uguo ugithi airport ri rio guthi airport ri ni thia nginya karora karitho gaku ikamenya ucio no nona koguo njuki kiuria giaku ni ati kamera yo ri ni hota kumifeed ukamera atiriri wona faulu wona karo ona mundu gwitwo Ben ona mundu gwitwo Rareti ni ukota kuona ukona ucio no waguku igakuhingurira gate nona no yaona mundu uyu ndimoi ndingihingura ona ungitinda hau ndingihingura to itakioi no nginya omirimira tondu tugatiriri system kana computer ri ni kirimo uria amifeed noguo ikaga koguo ungimira maina ni mwega umifindire hau umire maina oko kamuhingurira uguo niguo irikaga gutire ndeciragia undu ungi ndingiciria undu ungi no kuhingura no kuhingura kihingura gucicio ni security mwega ndagituka compromised ndagituka compromise machine ndingituka compromise na hanini uramira niguo ikaga teteru ni tuiguaga uhoro wigie maybe kwi types cia camera ungiga thiini maybe ta thiini wa nyumba gwaku metha-ini nigetha turi kunu ku activities nyingi ikoragwo na no kaigua kwina ingi ati Ngai hitha icio ni tuigua ati kwina camera ungihitha kwina taru teno studio ri guku studio kwina camera ni racio na tharani ni cici no tuigua kwina ingi ati cihithagwo ngaki guku kwina mithemba ta igana Niko leke tura mithemba hena mithemba iganona muthemba wa mbere witagwo doom kana eyeball doom ri gakorwo kari gasaloud na ni kega gwikira thiini wa nyumba tugathi tukarora kamera igi type igiretwo bullet bullet ni ciendetwo muno ni undu wa nja niki ciendetwo ni undu wa abotige taru no roga ni njega na nyumba ri atuika ni njega na nyumba ni tondu wake yatuika ni njega na nyumba ni undu wa riri ni kuoya ni tumita panorama ni ku cover area nene ikurora uguo koguo akaiga haria uguo iguru kana haria iguru uguo ni gakuoya area no yothe no ni ga cover area tugithi hari kamera ngeretwo bullet na nikaramenyeka nikaroneka actually taru ugithi kwa building igire nisiko you are supposed to label uge this area is covered under CCTV nikaroneka koguo ni urona haria hena haria hena kamera ona waingira nyumba ni ukuona haria hena kamera hena kamera ingicite ko bullet ndigetie na nyumba ndo arikira nyumba ndio ngona haria wenda guthie haria kare ni ndirenda nginya kare kahithago haria uguo tondu ringiri you see mundu ni umire tondu mundu ratwirora ringiro ngiratwirora thimo-ini ndari mucii na nirenda kumonita nyumba indi ria tari kuuri guikaraga atia na nirenda kuona tiriri ino ndaiga haha ri maybe mundu uria wi nyumba ri ahuthi gwikira wang'anu handu hangi no nyende kumenya ni mundu kanyo ni muthembao koguo sitting haria metha-ini riri rumuri ninde kumenya niki kirathie na mbere no ni kuri iyo ya kuhitha ati ndirenda amenye ni ndiramuona na riu andu mekaga atiriri andu ni tofauti henda turia tuhithagwo ati wakora ni ndori iri haria we urona ndori no niki ni ga kamera we urona ritho haria ni ga kamera wakaiga haria iguru no ni kamera no ni njiraga andu atiriri ni wega taru wanarora ukona hena ciana cihuragwo muno yani muno kwa sani muiritu karumia mwana ta ndarama akarumio ta ndarama riu tunyamu tatu uguo ri tunyamu tatu uguo ni tuteithagia no na tu undo ugikiraga ri no nginya umenye nduga fridge no na haria uguo twari hora privacy na wagiriyo ni gukorwo ati kamera iyo ni ironeka tiga ni andu kana ithuĩ twenda ukiona kiria twenda kuona ri ukauga kahitha hau nigetha nyone urekaga ri na we mundu ucio no athie ugi ati unjikire kamera na ndio ni unjikire kamera nikio njugaga ona tukiandika andu acio wira ri ni wega ugako umu interview eto kamwira ni gwakwa ni nyendaga ABCD gwakwa ni gukorwo na kamera this ya gwikona nona ni wega kumwarati mundu erirwo onire kamera akiura
akiuga goko ndikuruta wira goko ndikuruta ongiona mundu ora ri no amitugo miuru koguo ucio tiga nake nikio igwaga atiriri mwana okira ri athi yako taru mwana okira athi yako ithe ndaguthi metha-ini na metha-ini iko hena kamera ri akirira ri githe ndakurira metha-ini karire dining koguo na wekira hau uguo githe mundu wothe ndarona mundu wothe ni arona hena kamera koguo no ne ukona tatu uguo no ndikwenda tu dive muno ka tuthie muno hari tunyamu tu uguo riu hau ni turioka riu twarie ni tunyamu turiko tu ni kuri ginya tungi ginya onyitete bairo uguo kana kanyamu uguo kumbe ni wende ya record ni kuri ingi kanyamu hau uguo kana kibungo no ndikwenda tu dive muno tondu umuthi reke twambe tugitire riri mabiacara aya reke twambe tuikirie na nigetha tuguka riri reka ta ici 10 ndongererwa tuguka horo wigie fear ya uria ndu metigagira uhoro wigie cost kana uhoro wigie garama na nigetha ginya mundu akorwo akimenya niki giki angihota ku afford wina biacara uragire kinyuthi handu ni urenda ginya ni ndu wa security yaku na handu aria maroka ni urenda kumenya nitaki ungiambiriria taha nigetha tuteithie mwiruri uria rorera thaici tugaga ni kutoka chini kabisa aya tugiikiria no wega nguririkanie ni ngukana 300 kuri muhotani witu wa gatatu uguo ndugathie kuraihu ni turacoka Urerorera Kameme TV. Learning management system, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Kwathungakabi ngisho yimbi esibelethweni sami kwafikisa sizobona uNkulunkulu wakujaba safike sathi kuyozalwa imbulo enkulu kwahlangana amehlo ngangabaza ukuthi impela yafika imbulo inkosi yabanamandla. Muthenya mothe de marumane tigo kwenye hururu na de haha na Loto Foundation. Twakena muno ni tondu wa Roto guka gutucerera na kuona uria twikaga thiini na ni turacokia ngatho ni tondu Roto guka kwao matukire na miti ya matunda turamiona haha turacokia ngatho muno. Tukiuge atia ni tuhande miti tukorwo twina ugima wa mwiri mwega na tumenyerere mititu witu tondu Loto Foundation wira witu ni gucenjia miturire itu. Thank you for your help. Together, we are changing lives.
Nyitanagira nanie DJ Karizi. Nanie Wangari wa Macharia. O muthenya wa mwambĩrĩrio kinya gatano. Kurehera tabarĩra wendete ya kurekereria kodi. Kameme TV. Kuma thaa 4 kinya thaa 6. Itia waku turuthie. Tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa Rwanda. Dire mucemanio na ndira kinya tene. Dire mucemanio na Oh yes, thank you. Ni wega muno makiria ciegera thaa 3 ni ukioe ni ngwereire mbeca na ni ngukoroge kunengeria twacokereria na thiini wa ikerekanire turaria uhoro wigie uria ungigitira gwaku mucii uria ungigitira andu aria wendete uria ungigitira indo iria uigithitie ng'ombe hau ya iria gora gwita kigombe tone kinene ng'ombe ya iria yao irauma lita ciaku 50 igana hau uguo ni urarigwo hindi rio tari kuo ri handu ha gutura ukiuga woi nie nyinuki gicagi niguo aciari maugaga woi ng'ombe yakwa kuri ndu invest nginya wi guku ukameraga we maitu ndurore ng'ombe yaku no njega no maundu no mega ng'ombe ni yunire ngai ni thire mugunda na ni maundu mega muno makiria tunaga ta megoro muno no ni ukitaria ndaigwa mega kono no tuhote kwa afford ni gutwira horo ya affordability na tugithina mbere reke nyambe guririkania ni muhotani turetha ciringi 300 kwitukira 570 3131 account ni andika kiugo jaza 99 nigetha ngoroge kunengereria ciringi 300 njira ari huthu muno makiria 570 3131 jaza 99 na tugithaga muhotani no wega nguririkania ati Dhahabu Microfinance riu ni mokite gogo kwa mura we kwa mite kimuhuko uyo rarigwo ukurora nako ni tondu wa school fees ukurora nako ni tondu wa biacara ni tondu na kuri no ritu no nginyo kuri na kaundu ureka no ni uraigwa ni urafatara kuhurwo jeki ni tondu wa wira waku ukorwo withi no wende mundu ungikunengereria mbeca na tondu ni we kuyandika thiku ici ni kwarituhire wahota kuhe mundu gathina ka 2020 haha aturi akururitie gicagi kigima no wethe mundu kuiga thiri ciaku na guteithia araniria na Dhahabu Microfinance marakunengereria ngombo na njoherera cia thi muno makiria kuria titaru kwa muhiano wa komba 5,000 uririhaga ciringi 200 oro muthenya wa komba 5,000 to muthi ni ati mari kwita uri fataraga kuriha o ciringi 200 o muthenya niguo gutigirira matina kuhinyiriria na ni makuhe kanya ga kuyaka na mbeca icio makunengereria njira ni huthu muno makiria no makinyire na njira ya thimu nigetha mukiaranirie nao kuhitukira namba ya 0727 880880 kifogo mugwanja igire mugwanja inyanya kifogo inyanya kifogo kana makore kuria Reliance Park first floor haria Kamakis bypass opposite Greensport Gardens aniria na Dhahabu Microfinance na nigetha ukorwo ugiteithika namba ciao no waicio na waya gukorwo ugigikwamuka gutari nginya mundu kumenya uria woimire thiini worito-ini wa mbeca tukiriro haure Kenya benegrane the degree 300 ni 570 3131 muhotani bitoro arato Jane Waboi namba yake arigetie na 024 Waboi yo we mwega kwaga muno kihumo ma weko niri mwena wa Kafati ka Murang'a ha flyover ni atia wikaga ku huko ngindaga njuire na kwendia indo cio thaka raku ni kugemia andu cia kugemia andu kumathondeka maikare toria Ngai endaga kumathakaria riu ndirenda gukunengereria ciringi 300 wi muhotani witu wa gatatu kai mwathani Ngai gwikira nginya stoko cia kiriwe Ngai umuthi ndakwira niwe nacio ndakena muno na Kameme meture uikara ku na andu aku muno ini okay na namba ndina 3 we ukiri sana watige ingita ndarora chumi watige ingita 3 thank you muno makiria Tata tugeithanirie kabati
na inyo mutinde wega thengio muno na murathimu. Amen, asante sana. Thank you. Tukima kwe wabo ikuria kabati tucokererie guku studio na nigetha tukorwo tugikeinikiriria ndereti turu cine rwa umuthe na turario horo wigie uria ungigitira we ugitire biacara yaku na ugitire nginya gwaku mucii ni tondu wa ciana icio tigire woka guthukumira tiwe citigaga mucii ta mboga no nginya cikirorwo wega ta matumbi ni tondu nio matumaga twarahuke tene ngai wa iguru thaa 9 cio tuku ikara cia rucine nigetha tukeimara na nigetha tuthie thi turiki horo wa mucii ndikwenda gaturiganwo ni andu mena biacara to no igwa taru kuria kabati hena mutumia twaria nake araruta wira wa saloon hena mundu ungi uraruta wira wa kinyuthi hena mundu ungi wigite wira wa cyber taru hena kadenge njui arutaga wira wa movie koguo yari gukwenderia andu ma movie yathire yakurire ihatitwo indo ona actually mo muhatire ndehithire athire hau na kanyamu kau akimuonereria akimwira nie ukireki nona riu ri mundu tocio no enda kumenya atiriri wira wakwa ingi ugitira na njire hana atia njagirwo consider ki na niki na ki njagirwo korwo ndi na kio na njagirwo kwambiriria. Good. Now maina hena kindu ingida turore ni twaririe horo wa affordability na twari uhoro wa kamera yo rekira ri ni yaki kamera mundu no abiye na kamera imwe. Okay. Hena kindu gitagwo scalability ni riri wabi na kamera imwe ri no wikire kamera igiri no wikire kamera ithatu no wikire kamera inya no uhote ku expand koguo mundu abagia na kamwe aiko nduri no hotia gwikira ati guothe compound yaku akoro ni kemwe ginya kwa ng'ombe ri abiria hauja na kamera yo imwe haya ukauga he reke ndore na thutha wike kamera wengi koguo no uthie na kindu twitaga steps by steps arafu no turorere no wa record mundu rafatara tagiri tamagana maigana ugo nigetha ahote gwikira no kone kamera emo riu no amenye riu uracigwa ngiri magana riu mundu wikabati kana mundu wikuria gwitu gathanji akurigwo hey ngiri magana ngambiriria ki kamera ri kuringana na quality na kuringana na brand nisiko na tofauti na bei hena tu kamera tatu twa gwikira twitagwo tunani kam uthia wakwa ni ka ngiri 3 na 5 ngiri 4 na nige kuruta wira wega gakuruta wira wega ugathi wakora hena kangi ka ngiri 10 ugathi wakora kangi no ndukariganirwo kamera ikuringana na ki kana thogoro cio wothe ikuringana na riri urende kave ki number 2 urenda megapixels kana bisha quality urenda hana atia number 3 urenda kamera cigana nona itoru ha quality wahota gukora mundu aroneka kiiruru tu onaka kiiruru onageria gutheria ndaroneka no tari wenda kamera ingi utuko hena technology ingi yukite ati nginya utuko ni ahota kuona mundu uyu ni wagana nona koguo ni uri hota imurikaga igakuona nginya ori nona koguo riu ri ni wega no ona tugithiaga na mbere na kurora kamera icio guo ri ona bei the more affordable ora turathi uguo iguru ri noguo ati bicho renda ikweri njega nawe no nginya we udipu ke muhuko ningi ni kuringana na brand ino hena various brands ndigokenda ucigweta haha rera-ini no ciikwa andu ni maciui ona ungithii uguo one kamera ni ona ira ni yandikitwo ki koguo ciikwo na kamera icio ri ni tofauti na bei okay no aika ona mundu no one na ngiri 3 5 10 15 kwamba toguo iguru ti ati mundu ahurire thimu anjire aya gathuo Paulo njiguire wina kamera no hote gwikira gwakwa na aca twauga kau ni kare the minimum ati kau ni wekere ni kamba na kile urenda kugitira na kuriga kile urenda kugitira na kamera ti ci ciringi igiri no nginya nawe tondu hena mibango ndikwenda twambiririe tutingirikia topic yo muthi ati wagire no ko ina ki hena kamera hena NVR hena kamera ciretwo analog hena digital hena IP cameras koguo oguo no kurigana na bei nikio nguga atiri engineer uria uroka mwari horo wa kamera ri ni au advice hena bei ya IP cameras hena bei ya analog cameras hena bei ya digital hena bei na riu tutikariganwo na riri ni storage hena kindu ikoro kina fata muno bica icio ri cio cire igwoko tondu bica ri in most cases tondu ni twathi hau ha gutuika proactive ati akoro hena kindu tuona ni kwara atire
ni ciagio ni ku record handu cikirecord handu ri wagio ni ku record ki kana wagio ni ku record ku twagio ni ku record DVR ine thini wa DVR hakorwo hena kindu twitaga hard disk na hard disk yo ni tuhuthagira nyamu twitaga surveillance hard disk surveillance hard disk ri ni hard disk iranaga throughout na hard disk limwe reke juge mundu ni endaga hena kindu gitagwo maintenance ni wega ku maintainagirwo camera ciaku o sign contract na mundu uri ukumaintagira kana mundu uri wikire camera niki nigetha okakarora atiriri ni cira record taru no thia gwakora hard disk yagio ni guikara kindu miaka 5 ukamicenjia niki camera ithiaga 24/7 na tumihuthagira over 90% ni lighting 10% ni reading koguo no nginya riri wikire ukimirora kana ni ra record akao ni ra record ri no hote ku retrieve record icio koguo ni tukoragwo nginya na technology ingi ciroka ciretwo NAS no igwa network storage ati kamera no we no uge ra record ra haria kana ra save haria no ndira save hau ra save handu hangi akao hena cloud storage ri ni ati we urauga iguku no ira record maju nona iyo ni njaga to mukora na ukwira tharia no nayo ina bei tondu hau no nginya kona ina internet no nginya kona ina internet ngetha riri internet hote gutwara ki on the cloud nona koguo hena no nginya o deeper no tugire tukiambiriria mwendi thaka ndacaga ni ndenda tuinuke ni tondu mahinda metu ni mathira tutingirikie topic ino no hega sense ugire ni tabisa cigana gaka nguhana haha TV ndiri kana gaka gakohwo kindu-ini kina kiage kakuka-ini kana kindu ri ni kare goro muno gati goro nigetha itorane ringi na gati goro no tugatiriri no torora ugatiriri kamera ni rajoya niguo no nigetha kamera yo enjoyeri hena tuindo tungi na kou hena nyamu twita control panel nona hena kingora nigetha gasensa kaure no meneka record twita kingora no nginya ko na silent koguo riu ri mundu ngienda ri no tukedi mwira atiri hena type ino eno ni othogora but it's affordable na twire kiugo oria muthia no riu to tutigirikia maundu macio mothe ri riu hindi wengi ntuka twarie na biacara no nyende next time tukatugia atiriri nitwa safeguard na camera riu hindi wengi ri tuke na timo ya software Fisher Soft itongoretio ni Ben geithikani riu moke matwire atiriri kana tuke hatugia atiriri ni twa safeguard na camera niguo twa safeguard ki twa safeguard stock no me no tukorwo tukirora na camera no tutia manage na system citu nona koguo riu hau uguo ri ni turihota gwika atia guka tukauga ati tuhuthire nitwekira camera tucoke tuke tugia ati we mundu wa biacara umanage ga stock tukuhuthira technology ino thank you to gwiga tondu wa mahinda rio rititagira muthamaki report ni njaga to twende na ni tuguthi na mbere na guthoma makire njundo kura muno na no twende mundu no wende gukorwa kienda that advice wa tuhe mundu he mundu roria angigukinyira atia muonekaga ku nigetha tugiteithia andu aitu nigetha mahote kwigitira namba yako ya thimu ni kifogo mugwanja 12 132 reke njokere 0712 132 ugia kunyiteyo no hurire na 0733 43 44 62 tukoragwo haria handu hetagwo kahwa ga cukari ni hoyo kahwa cukari nyumba etagwo Ruhan Plaza hau no ngioka urie Zitron ICT Hub ukurehwo haria tukoragwo turi jokere namba ringi 0733 43 44 62 0712 132 132 thank you thengio muno mwiroreri no wega muno makiri no tuguthi na mbere na gwicira ni tondu ndiakirwo na muthenya umwe nima na ni no tuguthi na mbere guthoma maundu mere na topic ni nene tugukorwo tugithoma maundu maingi thank you no wega muno makiria na tukiuma thiine wa nderetie o tukorwo tugithi umuthe na ningwendaga tukorwo tukirora uhoro wigie gukuria mbeu njithi no uhoro wigie taranda itiganite kana kothi cia moko koguo tukiuma hari Paul Wagana ndirenda twithie o kuria thiine wa Nyeri kwi njamba gwitwo Gibson na nigetha na